Ni mwingi w'itũra ria Kĩamũringa thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa mbere Gĩtherero ũrĩa ũrecirĩtwo nĩ marakara wambĩte magema nja ya obici ya civil wa mwena ũyũ ũkĩrĩrĩra thakame ya kwĩrwo atandatũ a wĩi arĩa makoretwo makĩmanyarira gwa kavinda karasa mwena ũyũ. Makiaria nĩ marakaya gwa kavinda ka mĩeri 3 irũmanĩrĩrĩte makoretwo matecetwo nĩ kuuga atĩ nĩ gũkorwo wa mũthenya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ no nginya mũciĩ ũmwe ũkaugithua mbu. Mejiamĩte tondũ to mũthĩ maraina kurubata ĩno nĩo makung'ang'anaga na mũrango wa gwakwa wa nduka nĩguo matue na siati leo tu ama jana ama juzi ni kama miezi 3 mfululizo wanakuja hivyo. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na andũ makanyuĩrĩte nĩ avũri biacara mwena ũyũ arĩa marakaya rĩera rĩa biacara nĩrĩritũvĩte kuona gĩkundi gĩkĩ makĩria na kũmanyarira nĩ kĩramonia mbarasi ya mwĩrĩ kavinda rĩkarĩa matura kĩrĩa marenda. Ndirona takwa tũkwenderea tondu watu auga tu mundu auga acokie gastoko gakagĩrwa ringi wa mundu auga athie na mbere gakagĩrwa ringi ndirona tũgĩka atĩ tũkĩthie na mbere no riu nĩ twaigua tũkinyĩte mwico tondu iria tũndirakũra wakorwa nĩ mĩra marauka magĩtuo tuko andũ mai toro aya gũkorwo nĩ ta mũtumia ũcio mũrĩa amonire mamũkũnire nethiga tondu nĩ mecia nĩ mĩra mau makuĩa koguo gũkũ iria tũtivota gũkũra twĩna itaya. Allowed 2 weeks ago he nyũmba ndĩraka nĩokire na ĩkĩrutwo indo cia thitima. Ekaria yana wa maroro tamvonge cia ũgitĩri nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũyũ nĩ gũkorwa ona matuĩka kũvũra ripoti gũtirĩ na mwĩkinaĩ wanaikua ngono akĩnyitanithio na wĩi ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana mwena ũyũ. I will request, and it is my humble request, korwa kwena ka police post ava na vakora vai vega. Akiaria gĩkĩra mũkonde gĩcanjama kĩa ũmũthĩ civil mwena ũyũ no ravoya mwenge kwĩthema na mũtugo wa gũcaga watho njararĩ ciao ĩndĩ rĩa magwata ĩkwĩrwa a wĩkinaĩ. Yes, nĩ megwĩka wega nĩ ũndũ maratũteithia kũmenya wezi na ona gũtũgwatĩra no ningĩ kĩwatho mundu ndabati gũcaceria njararĩ ciake ringi kũvĩvia mundu kana kũraga mundu kana gwacoti mundu tondu mundu ũcio ningĩ mũgwata ningĩ twara station ndangĩocwo. Angĩkorwo ũgitĩri no tuĩke wa kuonekana mwena ũyũ ekari nĩ marandĩkithia thirikari ĩtuĩke ya kũmakĩra station ya borithi nĩ gũkorwa ĩrĩ vakuvi nao makĩria ma rũgendo rwa kilomita 10 na koguo ĩndĩ rĩa ũndũ waumĩra matikinyagia kavinda karĩvo. Rĩu tũrauria thirikari ĩtũtethereria ona wakorwo nĩ police post ĩtuigĩre ava area ĩno tondu nĩtũkinyire mwico vakakĩrĩra vau no atũvingire biacara. Vandũrĩ Vakameme TV nĩ mwana wa Kĩamũringa kaunti ya Embu niĩ mbĩta Dennis Fundi.